Riboti ĩno ĩrĩa ĩrekereirio nĩ minista wa kĩgĩna Ukur Yatani ũndũ ũmwe na aruna make thĩinĩ wa rũhonge rwa ũtari wa andũ gũkũ bũrũri-inĩ yonanĩtie ũkunderu wa mawĩra ũndũ ũmwe na umithio wa gĩkĩro kĩa thĩ ũkĩringithania na ũrĩa maronaga bau kabere nĩ ũmwe wa itũmi iria itũmĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ kũremwo nĩ kũrĩha nyũmba. Reduced income earnings was cited as majority, that is 52.9% of the household, as the main reason for the inability to pay rent. Ũthuthuria ũyũ ũrĩa ũrekirwo mweri wa gatano kũgerera njĩra ya thimũ wonanĩtie bakubĩ a Kenya mothe nĩ marataũko njĩra cia kwĩrigĩrĩria kũrwara na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 kũgerera ndũmĩrĩri iria maramũkĩra rĩndiũ-inĩ na TV-inĩ. According to the survey, 97.2% of households cited soap and water for hand washing as the main method that one can use for the protection against coronavirus. Kuona mĩtaratara ĩrĩa ĩkathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kũrĩibanĩrĩria nĩ ĩiyũkĩtio nĩ mũingĩ na njĩra nene, riboti ĩno yonanĩtie thogora wa ũkui wambatĩire na gĩkĩro kĩa 51.7. Migori County recorded the highest increase, while Turkana recorded the least at 77.2 and 24.4% respectively. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ wonekete kũiyũkia mogarũrũku maya na kwanjia kũmatua ũndũire, angĩ makĩanjia mĩtaratara ya kwanjia kũthomera mĩciĩ rĩrĩ cukuru imbinge. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.